Leo mbura nĩ onania dalili za mvua ni mawingu na leo mekuo na nyunyu nĩ kũraura nĩ kũroneka ta gũkura na rĩu koguo rĩ andũ ndamũthaitha mũno arĩa tũrigainie na arĩa tũtarigainie na arĩa mena kũrĩa o kũrĩa mũndũ arĩ amenye mbura ĩno ndĩrĩ na meremano mĩega kũraiguĩka ta ĩkũnyiha koguo rĩ twambe tũhande indo iria ikũraga narua na indo iria ikũraga narua rĩ tondũ ona ũrigitari-inĩ nĩ tugaga atĩ ũrigitani wa mbere nĩ irio balanced diet. The first drug nĩ kũrĩa wega. Ũngĩnyua ndawa ũtarĩte wega no cia bure. Na kũrĩa wega ti kũrĩa indo cia goro. Koguo nĩ gũthaitha andũ mahande onakorwo ona ũngĩoyo materere ũmirinje ũguo kana managu ũmirinje tu rĩ ona ũmirinje kwene rĩ bora mbura yoka rĩ mbura yoira rĩ nĩ gũgwĩka atĩa nĩ mekũmera. Mbũri nacio na ng'ombe rĩ nacio irie thara. Rĩu niĩ ngũrehete o ngeithi cia Mũrang'a. Makondo ũraiga andũ marĩ makondo. Kwanja rĩu wagweta ũhoro wa makondo. Nĩ ũkũmenya rĩu no igua Karo arauga atĩ nĩ wandirikania. Mũndũrũme wothe ahande makondo 20 gwake ona kaba ũhande barabara-inĩ ũhande gwa kanjũ ndũkũrio kwanja gavana ũrĩa twĩ nake ara promote ndagĩtarĩ Kang'ata ara promote makondo akauga mahandwo nginya hakuhĩ na rũĩ nginya na rũgongo na barabara-inĩ tondũ nĩmo ta rĩu ũguo rĩ andũ a Kandara na nĩkuo kwĩ makondo marĩa maingĩ mũno marauga atĩ mbeca iragamba andũ mahande makondo ndamũthaitha andũ mahande makondo na marĩa mangĩ namo rĩ nĩ mahingũre rĩu mabũrũri ma Rũraya na mũtigatue marĩa matarĩ makũrũ inyuĩ nĩ mekũregerwo na haha airport koguo mũtue makondo marĩa magima marĩa size njega na indo iria ingĩ ciothe tũkĩhandaga tũhande no mũno mboga tondũ nĩcio igũteithĩrĩria na nĩcio igũkũra narua terere spinach ma spinach na ona kũgũra no ũgũre na kũu barabara-inĩ no ũgũre andũ kũrĩ andũ ma specialize na gũthondeka rĩrĩ gũthondeka natharĩ cia materere managu gũthondeka natharĩ cia macukuma wiki nĩ ihandwo na nĩ njũĩ ũguo ndagweta nĩ njiguĩte nĩ ngoretwo gĩikaro-inĩ kĩ gavana na nĩguo arenda andũ mahũne na andũ matonge na magũtongio nĩ makondo na rĩu ona harĩa hangĩ haremereire rĩ andũ matekaga rĩ nĩ gũcokereria kahũa na cai mũrerwo mũcokererie tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya economy ndĩrerirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ in another 10 years Mũrang'a nĩwe gũkorwo the richest county out of 47 per capita income nĩ ũndũ wa ngirigaca ya makondo na ya maembe na nĩ arambĩrĩirie factory ya maembe by the way rĩu koguo rĩu twĩ mbere Mũrang'a twĩ mbere kayo ahetwo kĩndĩ Kang'ata nĩ bũrũri no nake akĩrĩ mwega Dr. Kang'ata nĩ mũrata wakwa ndathiĩ mũno. Thank you, congratulations Mũrang'a. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũkwenda nawe gũkũnyita mũthenya tukenete mũno nĩ tondũ wanyu gwĩtĩkĩra mũthenya wa rũciũ na rikana tũgathiĩ kũhingũra nyũmba kũrĩa mwena wa Njitha tũkangema kwa mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũtiare mũtumia tũrakĩire nyũmba kũrĩa mwena wa Njitha nyũmba yake nĩ ĩrĩga kũhĩa tũgakorwo kuo tũkĩmũhingũrĩra rũciũ thaa 5 tũgakorwo twĩ kũu ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno arĩa othe maratwamũkĩra tũgakena mũno. Ũmũthĩ we have kĩndũ gĩtagwo real conversation maũndũ marĩa mothe makoretwo makũgiĩte twĩna ndagĩtarĩ gynecologist twĩna ndagĩtarĩ wa mũikarĩre na nĩaragia maũndũ sexual and reproductive health macio mothe nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkorwo wĩnakĩo nĩ twagũcokeria na njĩra njega na njĩra ndikandikĩru. Aya wĩra wao nĩ mathomeire maũndũ macio niĩ wĩra wakwa ũrĩa ingĩhota gwĩka na ihenya mũno na mĩtũkĩ nĩ gũkũhe mbeca na rĩu rĩ njigagwo kĩrĩ-inĩ kĩritũ mũno atĩ ndingĩhota gũkũhe mbeca ũtanjĩrĩte nĩ ũracienda koguo no nginya woe thimũ yaku woya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account nĩ mwĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wetere ngũnengere mbeca wĩ hau nĩ ũkoretwo wĩna thĩna wa kĩmũhuko ĩ na no wenda kũgeria ya itanya rĩaku na mũnyaka waku ũmũthĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ndakwĩra nĩtũrathambirie system ciothe nĩgetha tũkũhe mweke oya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 31 account nĩ mwĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99
warikio kira ciringi 99 wetere ngunengere mbeca ndakwira rutha kaida gatari kunene kwena andu tuko tukinengera mbeca bari kwena mundu gwe 1,000 uruge 3,300 uruge 5,000 na mbeca icio ndinacio aikona natwamukira live kwetukira YouTube na kwetukira Facebook like and share ikona natwirorera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ne twote ko twikinyira andu ingi muno twara kungioteteka ageni twena thini wa studio mbere ya nguhete mbeca gwenda twambiririe na ndagitari Ignatius Kibe ambiririe nani maita maingĩ kindu kiria gitugiaga arumeri ni mereka kuigwa nginya horo ato story uria turanyua kindu gitagwo blue pill Viagra nigetha gutigira ati ni twa boost hinya witu wa urume to be concise jaria githungu nigetha rumenya ni njui githungu concise and precise aria ona kibaranja twathomaga nawe hinya wa urume ni kindu kia bata muno hari mundurume oro wothe ungiota atia ku boost hinya waku wa urume mbere ndaya hinya wa urume ni kindu natural na njira ya mbere iria ihuthikaga na riu no gucoka ha makondo tondu ni kuria wega no nginya urie wega na ni kugweta irio mithemba 8 iria itumaga hinya wa urume uingihe no ukorwo wi good quality no ukorwo na muingi no ukorwo ta na good quality korwo wi wa wana ukorwo ringi ona ndure mitingoe kana kiongo ni gitirimbaru namba imwe ni ikondo namba igiri ni nyanya hiu nyanya nduge tici cia kuria ci njithi ukahehe igekirwo irio-ini ikarigarigika ikahea iri irio-ini ni beta gucinda namba 3 ni ukona gitunguru bothi gitunguru kia ngwaci kiria kia gitune na giki kia white ni kiega muno na hinya wa urume itumbi tigai kuhenio ni ndarega muhenio tigai kuhenio ati itumbi ri na cholesterol no nginya mundurume aguthage matumbi maigana meri o rucini namba 5 riu twi namba 5 ukana itumbi oro muthenya ni ona korwo no uhote kuria rucini na hwaini itumbi rucini no ngiria riria njamba nirio riega muno uria twarihura gukameria ungihota uguo ri ona to wega tondu riu arinyua na mururu na warinyuaniria na vitamini ciothe iria itari denatured iria itathukitio ni mwaki namba 5 ni gwenda andu mamenyere kuria thamaki cia mithemba yothe thamaki hinya wa urume muingi muno na nikio andu aria tuikaranagia nao na riu ona gwitu kwina thamaki ona cia marima ano njuria atiriri ona korwo kwahoteka ri kugina ki program na tariu twina minister wa mai ri o primary o secondary ri igie na irima ria thamaki ni very important na ni very good ni kuongerera hinya wa urume kindu kiria kingi ni ukona irio igithondekwo ri he tuindo twikiragwo twitaga spices kindu ta dania ni njega muno na hinya wa urume dania ni njega muno ni wega tunyamu twitagwo celery tukoragwo mugunda tumikori twiho ni twega muno kindu giothe kia green vegetable particularly na haha riu ni kwanirira ndiranirira tathikiriria ingianirira broccoli ungimenyera kuriaga o kiumia ta maita 4 broccoli wario muthi ugatiriria ukaria rucio broccoli kihwa kiho gitagwo kiria kihana cauliflower kiu ni kiega muno na hinya wa urume na mbeũ ingi gitwaranaga na broccoli ni spinach gutire mboga njega nikio taracigweta atiriri